Family ya Kĩoi, Kĩoi nĩ ndĩmũĩ ihinda inene na nĩ mũrata wakwa, na gĩtũmi kĩa njũke gũkũ nĩ tondũ wake na Magua. Nĩ ndĩrathikire baba, nĩ ndĩrathikire baba last week na Magua nĩ andwarĩte kũrĩa Kĩnjabi na niĩ ndoiga no mũhaka njũke. Inyuothe ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũtakona muoyo wa tene na tene. Inyuothe mwĩ haha. Thĩna nĩ harĩa ũkaũhũthĩrĩra. Ithuothe gũtirĩ gũtirĩ pastor, gũtirĩ mũndũ ũtakona muoyo wa tene na tene. No thĩna nĩ harĩa ũkahũthĩrĩra muoyo ũrĩkũ. Tondũ kũrĩ makahũthĩrĩra gĩkeno-inĩ na arĩa angĩ mahũthĩrĩre kũ? No othe nĩ muoyo wa kĩ? Wa tene na tene. Ũndũ ũcio ũngĩ, njĩre aini wenzangu, Ngai aromũrathima nĩ tondũ ũrĩa tũnyitanagĩra. Ngai aromũrathima. Andũ arĩa macapotaga aini, na mũthuri ũyũ wake nyũmba, brother ya Samido, ndarĩ handũ agaga. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Andũ arĩa angĩ othe macapotaga aini, aini nĩ andũ a bata mũno. Niĩ ndanjirie rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa rũrĩmĩ ndainire 1988. Na rũrĩa nyinĩte thutha, mũkinyia ũhoro, mũkinyia ũhoro, caria ũndũ mwega harĩ andũ a mi na media. Mũkinyia ũhoro, caria ũndũ mwega harĩ niĩ, caria ũndũ mwega harĩ mũtungatĩri. Ngai aromũrathima. In short, tondũ ndienda gũikara, nĩ ngũrora family. Family. Wĩra wanyu warĩ kũrera mwana ũyũ. Wĩra wanyu ndwarĩ matua make. Gũgũkinyia mwana mĩaka 18 nĩ mwatigana na kĩ? Kũu kũngĩ matua nĩ maũ? Ũyũ araragia maũndũ marĩa mothe araragia na ageka no tiguo arekaga. Ũũ niĩ ndĩmwĩtĩte gwakwa na ngathĩnja mbũri tũkarĩa twĩna andũ angĩ hau. Na ndageria kũmũria ũhoro wa maũndũ marĩa aragia akanjĩra atĩrĩrĩ, ah, mũndũ nĩ acinĩre nyoka yake ndecinagĩra. Ndĩna ma mwanake ũyũ ngoro-inĩ yake na kũu thĩinĩ ndĩrahanaga ũrĩa aroigaga. Nĩ ta inyuĩ mũngĩoya rũa ũyũ mũndũ no one rũa amũnjanji na ũrĩa aina ainaga na pastor rĩ ende rũa oke ainage praise and worship kani na ndangĩhota ndahana ũrĩa ainaga. Tigagai kũgerekania mũndũ na ũrĩa aroiga na ũrĩa aha. O ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na private life. Rũa nĩ kĩhĩ gĩakwa na nĩ ndĩkĩendete mũno mũno mũno. Na andũ aingĩ mananyona nginya twĩ nake gwakwa na maũndũ. I know this guy o ũrĩa njũĩ ũyũ. Rĩu inyuĩ na maũndũ manyu atĩ anga magua atĩ anga anga ũ kĩoi anga kĩ, he's none, it's none. We hĩnjio nĩ maku we, mũtigane na maũndũ maingĩ. Niĩ njikaraga life yakwa niĩ, na niĩ niĩ ndikuagĩrwo hakiri nĩ mũndũ niĩ mũtungatĩri. Na andũ aya a media tondũ nĩ a bata mũno, magatema harĩa horu na harĩa hega, magatũma cuti nyingĩ igũrũ biũ. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno mũno bunda ici. Rĩu nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, wĩra wa bunda githĩ ti gũkua mĩrigo? Nao githĩ matikuaga mĩrigo itũ? Rĩu ũngĩkĩmeta no ũmete kĩndũ kĩngĩ? Ya, rĩu bunda ici reke ndĩmwĩre, mũrĩ andũ a bata mũno mũno mũno. Ngai amũrathime na atũme mũgĩe na hinya mũno. Ũhoro wa No mũririkane ũndũ ũmwe, family ya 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 ya, ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩoi, Ngai ndanatiga space ya Kĩoi empty. Na ithuĩ ithuothe twĩ haha rĩ, twehera haha tondũ tũrĩ o marĩa tũrĩ aria rĩ, mũndũ eyũrie atĩrĩrĩ, no nyende gũgatiga mũtũrĩre wakwa ũhana wa Kĩoi? Tondũ harĩ na Kĩoi nĩ blackboard ũmũthĩ andĩkĩtwo maũndũ, ũngĩenda gũikara maica make no ũikare, na no ũikare tondũ nĩ maku. No rĩrĩ, mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo, na ũnjĩtĩkĩrie mũtungatĩri, mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa family. Na njĩre arũme arĩa othe me haha, mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa family. Niĩ ndĩ guka wa ciana ithathatũ, na ona ingĩehera rĩu ndagĩka ĩno no irĩre rĩtwa rĩakwa mĩaka 20 nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩmaigĩte. Ndamũthaitha arũme arĩa othe mwĩ haha, wakwa kwanja nĩ ũkinyĩtie mĩaka 30 na ndũrĩ mũka, ndũrĩ hakiri, na nĩ ndagũthaitha oro rĩu wehere gũkũ, please, ũthiĩ thiĩ ũgaikare barabara. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ, mũndũrũme wĩ gũkũ ũkinyĩtie mĩaka 30 na ndarĩ mũka, ndũrĩ hakiri we. Na angĩkorwo caitani gwake nĩ gũgathio, nĩkuo ũgathiĩ, tondũ ithuĩ arũme twarehetwo nĩgetha tũrehe macia. Reke ndige kwaria mũno, mũtungatĩri, ndagũthaitha mũreke nginyie hau tondũ nĩ ngũbathũka, nĩ ngũbathũka. Airĩtu arĩa me haha, ũkinyĩtie mĩaka 30, ndũrĩ mũrũme na ndũrĩ mwana, you are good for nothing. Ona ti kaba ũkĩgĩa na kĩmwe, either ũgĩe mwana kana ũgĩe mũrũ no ũgĩe mũrũme. Tigai kũnina gĩkũyũ gitũ. Na ithuĩ arũme mũmenye tũrĩ ahuria mbeũ. Mũhuri wa mbeũ nĩahurire mbeũ, haleluya. Arũme, mbeũ ihurwo, rũciaro rwĩke atĩa? Rũciaro rũingĩhe. Are we together? Na inyuĩ andũ a media, rĩu hau kau kwanja mũteme gathecwo hau nĩgetha ngũthe kũrĩa igũrũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. MC, thank you nĩ ũkũnjĩte nĩ ũkũhe, no tondũ nĩ ndaheo nĩ mũthuri ũyũ. Ngai wa mwaro mũrathima na amwĩke wega. Ũngĩgoka gwitũ ngakũhe space ta ĩyo. May God bless you so much. Na kwanja kũhe ihinda rĩrĩa family ĩrũgamĩte haha, na gwakwa nĩ gũthĩnjagwo, niĩ nĩ ndĩ mbũri, nĩ gũthĩnjagwo, ndigĩkinyia mĩaka ĩno ndĩngĩa. Na mũndũ ũngĩ wothe wĩ haha ũkwenda gũka gwakwa, nĩ thĩnjagĩra mũndũ ona wĩ ika. Watu wa familia ni nyinyi tuwangojea na ili tukaomba pamoja, tunawagoja nigetha tuhoe They are hamwe. not bloggers. Ĩ, na andũ a media, he kũhũrwo na nĩ kũrĩ kwĩrwo ma. He bloggers na content Karuya ti creators. mbara nyuma nayo, no nĩ magwĩkaga atĩa? They are not bloggers. Na andũ aya no makũrutĩre ũira, ti othe ngũhũraga, ona gũtirĩ mũndũ ndorota, no kwaria ngwaragia nĩ tondũ wa arĩa gatagatĩ-inĩ kao maramathũkĩria wĩra. Koguo hau nyitwo wega. Ĩ, no gĩciko gĩtagwo kĩ? Gĩciko ndingĩgĩta hũma. Ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩguo hunjagia. Koguo family members, ũnyite na guoko njikarage ona tungatĩri arĩa tũrĩ hamwe, wĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo. Wachungaji pande hii, wachungaji pande hii, nĩ mũthe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani, njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwe na ngona riri wa igũrũ. Ũithe o arĩa thũ ĩtangĩnyona ũngĩo. Ngwenda Bishop Kuria atũhe kiugo gĩa kũũmĩrĩria family akĩgeithanagia, nĩgetha nake apostle atirihe na mahoya. Geithia andũ aya, alafu no ĩre family kiugo. Thengio muno baba witũ, nĩ thengio nĩ gũtũrũnga icũrĩ. Nĩ mwaigua wega? Tumchotee Bishop Mankush, tumchotee, tumchotee, tumbarikishe. Na niĩ ta mũnabii mũtũmwo, ibuku rĩa Isaia 34:16 riugaga, cũthĩrĩria maandĩko ma Jehova, o njamba nĩ ĩrĩ mwera wayo, kũgerera roho wa Ngai nĩaga magakinyanĩra. Ngai ndangĩhe nyenje, ahe njege, ahe nding'oing'o, ahe nyoka, akume mũndũ. Ngĩka ũguo, roho nĩ wĩrirwo ũcokie ngita micro wa wĩ wa mũrĩmo witũ, ũcokie ngita. Nĩ ngwĩhoya aini aya mwĩ gũkũ, investors a Kogi. Na mheshimiwa Gathe wa Njeri tunyitanire tucoke itura riri tukirehe ngita tuke turore andu akuru ucio niguo wira uria ndutaga. Ta riu mwico wa mweri ni nguthie PCA gathia-ini gathuke-ini kwa mheshimiwa Gathe wa Njeri, tugakorwo kuu na atungatĩri a ACK. Ũguo nĩguo ndokĩtwo, ũguo nĩguo ndombĩtwo njĩkage. Rekei tũrũgame na magũrũ maitũ, twerekerie moko maitũ kũrĩ bamĩrĩ nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra. Jehova Ngai, kĩgongona kĩama na kĩa ũthingu, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu. Muthenya uria kĩio aciarire nĩ kwaugirwo mbu Jehova Ngai, ithano cia kahĩ Jehova Ngai, ũkĩgĩa na ndohio tondũ nĩ kwagĩa mwana, na gũkĩgĩa mũramati Jehova Ngai, gũkĩgĩa mũkui wa mbegũ kana mwendithĩrĩria wa rũrĩrĩ Jehova Ngai, na kwarĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno ona mahinda-inĩ maya Jehova Ngai, na tũtiga ũtheri tũtigĩra wa irimũ Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ mĩaka ĩrĩa ũramũhete, mahinda marĩa ũramũhete, thengio nĩ kĩheo kĩrĩa ũramũhete na agakĩhũthĩra gũkũhunjia Mwathani, ona gũkũinĩra na nyĩmbo cia kũguna mĩĩrĩ itũ Jehova Ngai. Ũkĩrĩ Ngai mwega. Ndarehe bamĩrĩ yake Mwathani, baba aihũirwo nĩ kĩeha na maithori moko-inĩ maku, tondũ nĩmo marĩ hinya, nĩmo marĩ tha, nĩmo marĩ ũhotani Jehova Ngai. Ewe kĩgongona gĩthungu na kĩama, ũrauga atĩrĩ ibuku rĩa Isaia 14 mũhari wa 27 atĩ we ũrĩa wĩcirĩtie kũhingia nĩ ũkũhingia, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria, no ũngĩgĩtambũrũkia guoko gwaku rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkũnja Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ gũkũnjũrĩra bamĩrĩ ĩno Mwathani, mahinda makũmenye. Baba ũratwĩrire kĩrĩa egũkũhunjia emũkuo gũkĩra ũrĩa akũhunjĩtie muoyo Jehova Ngai. Thengio Mwathani, thengio Mwathani, thuthĩra ngoro cia mamu wao makĩria Jehova Ngai. Haba o ta ũrĩa ibuku rĩa Isaia rĩa Ezekieli 16 riugaga atĩ mũndũ aciarwo rũrĩra rũtinagio Jehova Ngai. Reke rũrĩa rwa gũkuo rwa gĩkuũ Mwathani ũtinĩke thĩinĩ wa nyũmba yao Jehova Ngai, thĩinĩ wa arĩa maciaranĩirwo nao, ariũ a nyina, arĩ a nyina, andũ ao, arata ake Mwathani, arĩa marainaga nao, arĩa matũranagia nao Jehova Ngai, thuthĩra ngoro ciao. Nawe gĩkuũ rĩ, rũbora rwaku rũkoragwo kũ? Ibuku rĩa Thaburi, ibuku rĩa Thaburi Mwathani 4:18 mũhari wa 5 riugaga atĩrĩrĩ, we nawe gĩkuũ, we nawe Ngai rĩ, ũkaga gũtuohora macegera ma ikuũ, atĩ we nĩwathaga irĩma igathiĩ iria-inĩ Jehova Ngai, ona gĩkuũ no ũgĩethe kĩeherere thĩ kiume thĩinĩ wa nyũmba ĩno na gĩtigacoke kũrĩ aini na andũ arĩa matũkuhĩrĩirie Jehova Ngai. Mwathani, nĩndakĩhũthĩra kiugo gĩaku atĩ we Mwathani, atĩ we nĩwe ũrathire kwa Lazaro, ũroria atĩrĩrĩ, aigĩtwo ha? Ndoka thĩinĩ wa nyũmba yake oi ndĩ mũnabii mũtũmwo, ndeherie ihiga rĩa kaburi Jehova Ngai, na tukĩte ndĩ nao Jehova Ngai, tũmohore itama cia nguo cia gĩkuũ, atĩ gũkũ gĩkuũ rĩ gĩtirĩ na ũikaro. We gĩkuũ rĩ, o kũrĩa wahingĩirwo, kũrĩa gwĩ ciĩruru na kũrĩa mĩrango ĩkoragwo ĩ mĩhithe. Ibuku rĩa Job 39:38 mũhari wa 17 Jehova Ngai nĩ ũragia atĩrĩrĩ, no wanonia ciĩruru cia ihingo cia gĩkuũ Jehova Ngai, o ũguo watũhithire Jehova Ngai, hingĩra kuo kũrĩa wahithĩire, kũrĩa wahingĩire ngwa na marurumĩ. Mwathani, nĩ tuone ndakwambarania nĩ ũndũ wa aini Jehova Ngai. Baba nĩ mathikĩte aini aingĩ Mwathani, o rĩrĩ mũndũ ũratua gũtuĩka star Mwathani, rora mĩciĩ yao, aba gũkinya kwĩna thitango rĩ, tha ciaku no tugi Mwathani. Woi Jehova, mũici ũkaga kũiya, kũraga na kwananga, no wokire nĩguo tũgĩe naguo, tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna Jehova Ngai. Wamaheire iheo ũkĩmatura, Thaburi thimo 14 mũhari wa 16, atĩ Mwathani wamaheire kĩheo kĩmahe nabathi thĩinĩ wa thĩ na mathĩkĩkage maitho-inĩ ma anene. Mwathani, reke matuĩke njata, matuĩke rũri Jehova Ngai rwa hinya waku na ũhotani thĩinĩ wa mĩciĩ wao, thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa ũthamaki waku. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũigua tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani, maruta marĩa marutwo me thigino ya mĩgũnda itũ twacirehe Mwathani cituĩke thabihu nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa nyũmba ya kĩoi Jehova Ngai. Kĩmamũkĩre Mwathani na tha ciaihũirwo nĩ tha na ũtugi Jehova Ngai. Reke rĩtuĩke igongona rĩrĩ maciragĩra mĩtũrĩre-inĩ yao o kũrĩa guothe mariumagaraga. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen. Tũgĩikara thĩ, give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That is, that's my boss. Aya, thank you very much. Tũrĩa atungatĩirwo wĩra wega magĩikara thĩ, marĩa arũĩrwo wega magĩikara thĩ. Nĩtuma na tribute ĩmwe generally. Koguo ngwenda mso ndagĩka 10 wĩkorwo wĩharĩria. No kamũiria njĩtĩte aini mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ Kĩoi ararĩ mũini nĩ arĩ na ma investors maramwĩtagĩra wĩra ona we ti wega tũmatambũre. Na kanya gaka ngwenda kwamba gwĩta Mr. gwĩtwo mũndũ gwĩtwo MC Kogi investor oke andeithie gwĩta ma investor tondũ ũyũ nowe MC wa mbere wamenyire kwĩta investor na akĩrũgama gĩtĩ gĩa senator kĩa MCA kura ciarĩ 6 out of. Thank you wega, karibu sana. Aya, thank you JC. Niĩ ndikwenda kwaria mũno. Wa mbere ndehe pore na rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Kĩoi. Kĩoi witũ nĩ athiĩ kaga na no kuo ithuothe tũthiaga kũrũgũtaga gaime. Ngai aromũhurũkia hamwe na bamĩrĩ thayũ ihinda rĩrĩ rĩega. Ndikwaria mũno tondũ andũ aingĩ nĩ marĩtie. Ngwenda ndagĩka o ĩmwe investors arĩa othe me haha moke haha matikwaria tũmatambũre. Investors makĩrĩkia hĩndĩ ciothe mũthigari angĩkua ahũragĩrwo gun salute nĩ thigari wenzao katigwo mũhunjia aku agekĩrĩrwo kanjũ na agekĩrĩrwo mathaa nguo ciothe nĩ atungatĩri nĩgetha atĩo nĩguo nĩ ngwenda nao aini magĩe na ihinda rĩa gũtĩa mũini wao na ndikwenda mainũke hagĩte kanya mekũheo koguo ngwenda ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ investors othe ũkai haha twarĩkia the content creator na presenter na atangathi onao moke tũcoke tũcokerie aini nĩgetha mahutie na ihenya. Yes. Investors. Aya, Nĩgetha tũrĩkie. Atangathi magĩũkaga rĩ mũtungatĩri oka haha nĩ atambũraga atungatĩri nĩguo kwĩna ma MC ona ngwenda mokanĩrie na presenters nĩgetha nao mageithanie tu maikare thĩ nĩgetha twaingĩra rwĩmbo-inĩ mũtungatĩri anjĩra he ndagĩka 35 ndanahe nyingĩ nĩgetha aini othe matũinĩre. Very So good. inventors, thank you. Twĩ ndagĩka 34 rĩu. Haya, investor Kero mũndũ ũgwĩtwo Charismagic nĩ ndĩramwona Gĩtaũ wa Rũngai. Investors othe moke haha global event. Haya, hena investors yake me haha maina wa Young Haya, okay investors. Haya, tukĩrĩkia ũguo content creators na atangathi onokorwo nĩ radio TV aya angĩ marũgame haha thutha ona kana nĩ online. Ĩĩ, nĩgetha twĩ na ihenya. Mũthuri etagwo hegaka mũthuri etagwo Charismagic na ndiraga na kĩndũ gĩtagwo hospitality industry endagia irio na kĩndũ gĩa kũnyua na handũ ha gũkoma akoragwo 44 na Naikuru. Mũthuri ũyũ nake etagwo Kero investor nĩwe mwene OJ ciothe na ndĩramenya tũkĩhetũka haha harĩa OJ yake no nĩ agwĩkĩrĩte gaburi katiguo magere hau marũmanĩre hau nake andiraga na maũndũ megiĩ ikeno na gwake nĩkuo tũnyuaga. Ũyũ nake etagwo Ng'ang'a wa Mkwanjũ na Nyaga wa Mkwanjũ harĩa Kamĩtĩ kona nake endagia o njohi. Ũyũ nake nĩ the famous Gĩtaũ wa Rũngai mũkũrinũ witũ mũgĩkũyũ witũ gũtuĩka mũthuri wa gũtongoria Maathai kũrĩa-inĩ nĩ elder nĩ mũthuri twendete na nĩ aheanaga kĩndũ he ngiri. Oya ngiri ĩyo. Ĩĩ, thank you, thank you. Nĩ ndĩroya Gĩtaũ. Reke aikare thĩ. Mũthuri ũyũ nake etagwo Maina wa Young Line clearing and forwarding andũ arĩa mendete gwĩka maũndũ megiĩ gũtravel gwĩka maũndũ macio mothe etagwo Maina wa Young Line. Mũthuri ũyũ nake athondekaga tissue ĩtagwo Princess tissue na agacoka agatũthondekera King Horse. King Horse nĩ gacohi karũrũ mũno na nĩ kega mũno etagwo Josephaita. Thank you so much. Haya, ũkaihĩcia wadahuhu na ihenya content creators. Atangathi Ma MC ukai na ma MC ukai tafadhali tuthie ihenya ihenya. Ndĩrenda nĩgetha aini tũmahe the ample time. Haya, hena atangathi angĩ a radio. Yes, ukai andũ a radio othe ukai. Yes. Muoroto FM ukaona haya na Ndũgũ Njoroge. Hena atangathi angĩ Abisha Salis kwĩgũrũkia na Muoroto. Haya, rĩu ndĩrenda inyuĩ rĩu very good yohai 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 na ihenya. Yes, ndĩrenda tũtikũnyua mũndũ no nginya tũgũkoreze njamba ĩno na ũhoro mwega. Haya, tondũ ndaramenya ndanengera mũndũ egũkĩria ndagĩka ndikwenda kũnengera mũndũ no maguta harĩa megũkĩrĩrĩka nĩ ngũhutia hau. Wĩtagwo atĩa? Mr. Big G kuma Kameme Kavutani Kawa Imwaro FM Royal Media. Very good. Wero wega. Uri wero wega. Uka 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 uka. Wewe na blue. Nisikie hapa niende. Njĩtagwo Castro wa Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Aha aha. Ũyũ nake etagwo The Kikuyu Vibes. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Karenjo wa Mbũgũrũ, ngoragwo ngĩmemerekia na kambuni ĩtagwo Kikuyu Vibes, number one Kikuyu Entertainment Channel. Thank you very much. Rũhĩ rwega. Saseni, niĩ njĩtagwo Mary Mũngai, memerekagia Gĩkeno TV. Thank you. Makofi. Hello, I'm Nyawira Gĩcemi, Chemi Media. Thank you very much. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, gwitũ nĩ harĩa kĩanda, memerekagia online YouTube Gĩkũyũ Flavor Media. Asanteni. Mũrĩga, niĩ njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV, na thengio mũno nĩ kũ address bloggers, ona ithuĩ meta twĩ ta content creators nĩ matũnogete. Haya. Haya, mwathani agocwo. Njĩtagwo Kororia, nyendagia mũcene online, na kũrĩ family ya K Junior, Ngai wa mũheo mũrĩru mahinda-inĩ maya. Thank you. Na ndumba kũhũra. Mwathani agocwo. Ũcio etagwo Pero wa PC kuma Gũkena FM. Thank you very much. Haya, kwĩhũrũkia family. Yes. Na muoroto. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ambitious Alice, mwene Naivasha, ngoragwo kũrĩa kwa Muoroto FM, kũrehagĩra tabarĩra ya ũtukũ kuma thaa 6 nginya thaa 10, na ndĩrĩ o mũini no ngũka kũina mũthũngũtho. Thank you. Mũhũre rũhĩ rwega. Haya, inyuĩ ndamũhe 1.5 minute, mwakĩria ndĩmũrenge. Thank you. Nĩ tũgeithania guo. Ciarĩra igũrũ, ciarĩra igũrũ. Wona mũndũ ũtaroya guoko, he kĩndũ ahithĩte njegeke. Ĩĩ, kana nĩ mũici. Nĩguo. Ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Mũici ũtarĩ ngari nĩ akĩrĩ namba. Niĩ njĩtagwo Bishop Mango. Na niĩ njĩtagwo Bishop Adonai. Ahutia itĩrĩria maguta. No nĩ matawa. Maguta ma mũtungatĩri. Ĩĩ. Maitũ nĩ ma gũkũ ũguo. Na tumĩte Gĩthũrai. Gĩthũrai ũka thoko. Wendagĩrio t-shirt ithatũ ikũmi na ciothe nĩ ndarũku, ĩmwe nĩ ya gũtuma icio ingĩ. Gas club ya Gĩthũrai nĩ ngeta. Ĩĩ. Na he ndona andũ ahũrwo ngeta. Ũkona nĩ ũrehia ũkehũra ngeta. Gĩthũrai nĩ ũtunyagwo thimũ hwaĩ-inĩ ũkĩinũka. Ũgĩkinya nyũmba ũgakora nĩyo thoguo arahũthĩra. Ũkarigwo nĩ kũiya ĩ kana nĩ kũgũra agũrire. Thank you so much. Ĩĩ, mũrathimo arĩa othe mwaranga hakoima mandathi, cai mũkegũrĩra. Haya. Thank you. Mũhũre rũhĩ rwega. Very good. Rĩu nĩgetha tũkĩhe ma MC, ndĩrenda ũka the Radio Africa, kuma kũrĩa kwa Radio Africa o mũndũ ahũthĩre a half a minute. Kicija. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ-inĩ ha Radio Africa na Gũkena FM, na ndũmĩrĩri cia can understanding kuma Gũkena FM. Thank you. Makofi. Thank you. Tumukumie Yesu Kristo. Niĩ nani ha marĩtwa makwa njĩtagwo Henry Kissinger, ngoragwo thĩinĩ wa ceceni ya Muoroto FM, twĩna Njogu wa Njoroge. Thank you very much. Very good. Rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra mũthuri ũyũ, hũrĩra Njogu wa Njoroge rũhĩ rwega. Kanitha, family, aini na arata othe na arĩa othe twĩ gũkũ, God is good and all the time. Nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiĩte makĩria. Nĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Ngũhehagĩrĩra gĩthae. Nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Benton Media Ventures, nĩyo ceceni kana kambuni nyene Muoroto FM, na ningĩ nĩ niĩ chairman wa Kenya Film Classification Board, na nĩ board ĩrĩa ĩroraga ũhoro wĩgiĩ thenema na tabarĩra cia TV. Wa kerĩ, ndĩ mũrata wa hakuhĩ wa aini, na nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Kĩoi Junior. Mũndũ wa mbere kwamba kũmenyana nake nĩ anko yake Kamande wa Kĩoi, tondũ twakoragwo na Kamande wa Kĩoi, ithe wa Shiko John Di Mathew, na niĩ rĩrĩa twathiũrũrũkaga, na hau nĩho twacemanĩirie na Magua na agĩtuĩka mũrata wa hakuhĩ. No Kĩoi Junior tũracokire kũmenyana rĩrĩa aina mũgithi kũrĩa Blue Springs. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũgweta tu ndeciria njikarĩte haha, na nĩ ũndũ watũma ndĩcirie ũhoro wĩgiĩ aini na njĩra ndikĩru makĩria, atĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra ihinda rĩa kinya gwitũ kwambwo hamata ĩno na hurũke thutha wa mĩaka 3 gũkerwo amemerekagia rendio-inĩ thutha wa mĩaka 10, ti andũ aingĩ makandirikana. No ndakira haha ndaririkana mahurũkire mĩaka ya 60s na 70s, na nĩ ngwetaga thĩinĩ wa rendio na ngoiga akiumĩra kĩharo etagwo HM Kariuki, akiumĩra kĩharo etagwo baba wa Shiko John Di Mathew, akiumĩra kĩharo etagwo Joseph Kamaru. Mũtikaneire ithuĩ aya ũrona haha, rĩtwa ritũ rĩgakoragwo rĩkĩririkanwo rita rĩmwe, no we ũrĩririkanagwo ona warĩkia kũhurũka. Na wa mũico, ndũkanakue ngoro mũini. Nĩ njũĩ nĩ mũgereire maũndũ maritũ makĩria. Nä njå nä mwaragä rä rio na njä ra ä rä a ĩtagä rä ire. Nä njå nä må kaga kå rä ithuĩ amemerekia na tå kaga kå må hå rä ra rwä mbo ina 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 nginya rä rä a Ngai witå agakå må rä kana oige ti itherå kå å yå nä må ini ngå rathima na njä ra nene. God bless you. Haya, horai mheshimiwa Njogu wa Njoroge horo wega. Riu ucio nie nake twina similarity imwe ni tugwite tutigetie kumenya kuhituka no we agwite meri kugwa mu. Rĩu maya nĩ ma MC MC ũkai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo MC Spencer na memerekagia na ceceni ĩtagwo OJT na mũthenya ũmũthĩ he kaũndũ ndathoma kuma kwĩ mũhunjia matu-inĩ sio kwa mũndũ wa nyũkwa. Thank you. Thank you. Mũrĩ wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtĩkaga MC Gathirĩ wa Wempa, tũcemanagia nawe kũrĩa OJ ya Keno kũrĩa twarĩkia haha tũracemania nĩ niĩ ngũthiĩ kũmũhost kũu tũkĩrĩa na tũkĩkenanĩra hamwe tũkĩaragia maũndũ megiĩ aini. Asante sana. Thank you very much. Mũrĩ wega. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Jesu nene wake oroka. Ngeithi cia Mwathani. Ngai nĩ mwega. Ndirĩ na maũndũ maingĩ manjĩtaga kama wa mbundu. Hunjagia kanitha wĩtagwo OJ every Sunday ũtukũ na Sunday mũthenya ngoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Buruburu na bishop wĩtagwo Kerũ. Kerũ nĩwe bishop witũ no tũtungataga. Hũrai bishop witũ rũhĩ rwega. Although agĩtũrĩha tũtimenyaga wega kana nĩ atũrĩha kana twatigio mĩcara. Na hwaĩ-inĩ twaima haha hena kanyamũ gatũmũharĩrĩirie harĩa. Tũkoragwo na OJ nyingĩ no OJ ya ũmũthĩ tũrathiĩ OJ harĩa Keno tũrĩanĩre tũnyuanĩre na nĩgetha njamba ĩno. Njamba ĩno ngwĩciria nĩ ndarĩ wa kũmũhe stage okire Monday hĩndĩ ya upcoming na akĩnjĩra no ende kwarĩria upcoming tondũ nĩ arĩ na ngoro ĩyo ya upcoming. Every Monday nĩ ngoragwo ngĩhost program ĩtagwo Upcoming Monday harĩa handũ hetagwo OJ Membri na agĩũka na akĩina ndagĩka 15 na akĩmarĩria. Tũtiamenyaga ũrĩa Ngai abangĩte no Ngai ekaga kwenda gwake. Ngai twamũrathime mũno na on behalf ya OJ family nĩ ngũria family na arata umoe mwamũkĩre risala citũ cia rambirambi na Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. God bless you. Thank you kanitha ũcio ũtukũ. Haya, aini a gospel arĩa moka acio angĩ mahetwo tafadhali ũkai tu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũka gũthika Kĩoi. Ona arĩa mauma gũkũ na matinaina tafadhali. Na nĩ njugire wega tondũ rwĩmbo rwa kũhe DJ. Haya, na kũrĩa Kĩoi ainaga tene hĩndĩ ĩyo andũ matamenyete mũgithi wega biũ kũrĩa Blue Spring Hunja ndaigua nĩ akinya mũthuri ti Hunja eha Hunja akuhĩrĩria aini a gospel ũkaha Linus nĩ ndĩrakuona. Yes, andũ arĩa moĩ Blue Spring ĩtanoka kĩndũ gĩtagwo super highway mũthuri ũyũ nĩwe mwene kũu na nĩkuo Kĩoi ainaga eha ũyũ tiwe nĩ waiya nĩ ũngĩiya mũthuri ũcio. Ũkai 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 ũkai. Ũkai.